That everybody will be subject to the laws of the land. Minista wa ihinda wa ũgitĩri Dr Fred Matiang'i gũteanĩria mĩario atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũkahũthĩra mbirarũ gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Ati ufisadi ulikuwa unaendelea, lakini yeye hangefanya chochote kwa sababu alikuwa coordinator peke yake. Ufisadi Kenya ni namba 3 kwa ulimwengu mzima. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwagĩra kĩene ndereti ya bũrũri arĩ mwena wa Nyĩrĩ o rĩrĩ ngwatanĩro ya NASA ĩtwarire kambĩini ciao kaunti-inĩ ya Meru. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Njenga wa Wambũi agĩkũrehera magegania ma laini ya Equator ĩrĩa ĩgayanĩtie thĩ na gatagatĩ. Na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩgeri 2017 tũramũrĩka gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kũrĩa kambĩini cia gĩturwa kĩu githiĩte na mbere kũhiũhia ngwatĩro.